Hana ta ikia moko. Mathaa-inĩ rĩu rĩrĩa okire agĩkora ndĩ iki rĩ, okire akĩoya karatathi, akĩamba akĩhata indo iria tũkũgũrĩte, matunda mau na kĩ, akĩnjĩra wĩra wakwa no kũrĩa kũu, ndirĩ ũndũ ũngĩ wa bata na gũciara ciana igĩkuaga. Kwanza akĩnjĩra we anjĩtaga Nyawĩra, we Nyawĩra reki ngwĩre, tiga ũguo wĩra waku no kũgĩa mahu, ndũrĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia. Wona wagĩa mwana ũngĩ gũkũ akue, ũgakua ũtware Kĩrĩnyaga mũgathike, nĩ gũkorwo gũkũ gwitũ tũtirĩ rĩndĩ gũcenjia mũgũnda witũ ũtuĩke wa tũburi. To rĩu mũihũririe tũburi mũciĩ. No rĩu tũkĩrĩ o harĩa mĩeri 3 ĩgũthira rĩ, niĩ rũcinĩ rũmwe ngĩanjia kũigua nĩ ta itaraigua wega. Akĩharĩria gũthiĩ wĩra ngĩmwĩra, na kaĩ niĩ ndiraigua wega ĩ, ndĩraigua thiũrũra na ngaigua ta ndĩrenda kũrĩo nĩ nda, kaũndũ ndiraigua wega. Akĩnjĩra ĩhĩ ũkwamba ume mbere ya thiĩte rĩ, tũthiĩ haha kiriniki-inĩ ũrorwo. No ndiakinyire kiriniki-inĩ na magũrũ makwa, nĩ gũkorwo ndagũire kuma ũrĩrĩ, no kũgwa ndagũire. Nĩkĩ? Kĩrĩa ndacokire kuona nĩ bleeding, thiũrũra ndiraigua bleeding. Ũguo ndaiguire ndĩ thibitarĩ, ndĩ hau thibitarĩ ndagĩtarĩ ngĩigua uga, "Ngai, ĩno nĩ emergency, ambulance ihenya." Magi nĩ ũcio o Kenyatta ngiumĩte njiguĩte rĩtwa emergency handũ-inĩ ha mũrimũ, tondũ niĩ ndioĩ emergency na njĩra ya mũrimũ. Ndwarwarĩte. Ndiarwarĩte. Yes. Ndwari ĩgũtũma njĩkĩrwo ambulance ngome thibitarĩ ndioĩ. Gũkinywo Kenyatta ngĩathĩrwo mbica ya ihenya mũno, nĩguo mahũrire makĩona Magi ararĩ mũritũ. Aya, ndũramenyaga? Nditakĩũĩ. Na nĩ ma hau ndũkĩrĩ wa Niĩ ndirĩ ũndũ ũhoro wa hau njũĩ. rĩ, no ũrigwo. Ehe. Ah, na gũgĩtuĩka yuma ectopic pregnancy, nĩ nda ya mũkiha. Na mũkiha ũcio nĩ ũbastĩte. Oh my God. Ũguo nĩ emergency. Ngĩgĩtwarwo theatre emergency na ngĩgĩthĩnjwo. Rĩu ndagĩcokire kwĩigua ndĩ mũndũ ũtarehota, ndangiuma ũrĩrĩ, ndarĩ ũndũ angĩka. Niĩ ndĩna mĩaka ĩno na ndĩna mũthuri arĩ hana, nĩwe ndĩrenda kuona njĩre nĩkĩ gũthire na mbere. So ndagĩtarĩ nĩ kũmĩkia amĩkagia fan atĩ your age Oh, 16 ambe one years mũthuri. Atĩ wĩna mũthuri. Rĩu kairĩtu rĩ, nĩ kwahĩtana tondũ nĩ ũgĩire nda ya mũkiha na nĩ twagũthĩnja na nĩ twaruta mũkiha. Rĩu ngĩkĩ unblock mũkiha ũrĩa, na kũrĩ 2003 nĩ ndahotire kuoha nda ĩngĩ. No tondũ ndoha nda ĩno rĩ, ndagĩtarĩ nĩ aranũmĩrĩra mũno, tondũ anjĩrire mwana ũyũ nĩ tũmũbaitĩre biũ, tondũ nĩ ũhũthũ uterus yaku nĩ yarĩ damaged mũno, no wage gũkoha nda ĩngĩ. Nĩ ndagĩkuire nda ĩyo, no ĩna mĩeri 7 rĩ, ngĩanjia kũigua tũ behavior tũngĩ tũtarĩ twega mwĩrĩ wakwa. Nguo ndekĩra ndĩrenda ĩhutie mũkonyo tondũ ũratura gũtura, nda yothe iyũire ruo. Ngĩgĩtwarwo thibitarĩ. Thutha wa kũhũrwo mbica barũthi, nĩ gwatuĩkire mwana ũrĩa nguĩte nĩ mwega no nĩ mũrwaru mũno. Enda. Ĩĩ. Arwario nĩ kĩ? No nĩ arabatara kũrutwo mani safe. Ũguo tondũ gũgĩcĩbwo rĩ, mwana ũrĩa bado ndegũkorwo arĩ ho. Arutwo nĩ ndahithirwo mwana ũcio tondũ nĩma akĩrĩ mũrwaru. Tondũ thutha wa thikũ 2 nĩguo ndaigire nĩ nguona mwana. Mũthuri ũyũ wakwa nĩ arathiĩ akona mwana akanjĩra, "We, mwana arĩ ho, arĩ macini-inĩ, no nĩ mũrwaru mũno." Nĩ kwarĩ mũrwaru? Nĩ mũrwaru, no ndagĩtarĩ marauga nĩ ekũhona. Rĩu thutha wa thikũ 2 ngĩ insist mũno nĩ ngwenda kuona mwana, na ĩkorwo nĩ agĩkuĩte mũkĩnyonie ngorwo ĩkĩhorere. Nĩguo ndaikĩrirwo wheelchair na ngĩgĩtwarwo ngone mwana. Ndatwarwo ngone mwana wakwa rĩ, ndakorire mwana kuma haha nuthu gũcoka na rũgongo nĩ mwega biũ, no na gũkũ kĩanda nĩ ahumbĩrĩtwo. Ah, ndagĩtarĩ akĩnjũria, "Margaret, korwo wakora mwana ũyũ waku atarĩ rũrĩmĩ rĩ, tombo wĩ nja rĩ, ũngĩigua atĩa, kana ndarĩ moko rĩ?" Ngĩmera akĩrĩ wakwa no kũmwĩtĩkĩra ũguo ahana, tondũ ti kwenda gwakwa gũgĩciara mwana ũhana ũguo. Makĩona ndĩna courage. Nĩguo ndahumbũrĩirio mwana nda. Barũthi, ndakorire mwana wakwa nyama ciothe cia nda nĩ ũraciona. Ngĩigua yetwo omphalocele. Rĩu ngĩkĩmenya rĩu rĩ, mĩgiro na ndirũ ciothe nĩ ciagĩthira. Nĩciathira. Ndakĩgũrwo niĩ, niĩ no ngũgĩa mwana ũngĩ, ngitĩre mũciĩ wakwa. Mĩario yothe ĩrario andũ matumie. Ndagĩthire na ngĩgĩa nda ĩngĩ. Ndagĩa nda ĩyo rĩ, family nĩ yaririe mũno. No nĩ ndakuire mwana ũcio. Na kwa ihinda rĩa mwana gũgĩciarwo rĩakinya rĩ, ngĩgĩthiĩ na ngĩgĩthĩnjwo. Ndathĩnjwo nĩ marutire mwana ũrĩa. Maruta mwana ũcio, within duration ya wiki 1, mwana ũcio ningĩ agĩkua. Wakaigana? Wa gatano make. Mũthuri wakwa agĩkorwo nĩ oimaga athiĩ aka kũhoya rũtha nĩguo agĩũke akĩndungate, tondũ mathainirwo nĩ akĩhana ta ikia moko. Mathainirwo rĩrĩa okire agĩkora ndĩ iki rĩ, okire akĩoya karatathi, akĩamba akĩhata indo iria tũkũgũrĩte, matunda mau na kĩ, akĩnjĩra wĩra wakwa no kũrĩa kũu, ndirĩ Gũtirĩ ũndũ wĩra ũngĩ ũngĩ. wa bata na gũciara ciana igĩkuaga. Kwanza akĩnjĩra, we anjĩtaga Nyawĩra, we Nyawĩra, reki ngwĩre, tiga ũguo wĩra waku no kũgĩa mahu, ndũrĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia. Wona wagĩa mwana ũngĩ gũkũ akue, ũgakua ũtware Kĩrĩnyaga mũgathike, nĩ gũkorwo gũkũ gwitũ tũtirĩ rĩndĩ gũcenjia mũgũnda witũ ũtuĩke wa tũburi. To rĩu mũihũririe tũburi mũciĩ. Kumania na hau nĩ ndagĩthire na ngĩhona. Thutha wa wiki 2 rĩ, ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ njirani. Kĩnjũria, Nyawĩra, ũhoro nĩ mwega? Ũkaĩ wathire kũ na gũkũ gwaku kũrĩ mũirĩtu ũrekĩra nguo ciaku, Ngai. akahingũra wĩra waku na nĩ ta nginya ararara gũkũ. Ndaiguire akiri ciambũka niĩ ta ciahera. Kwao gwakwa, okay, ngĩra mami rũciũ ndĩna appointment Kenyatta na no nginya ngathiĩ kũrora rũtumo rũrũ rwĩndũ ũrathĩnjĩtwo maita maingĩ. Mami tũgĩbangana na mami rũcinĩ ngĩroka kuma na mũndũ wa nduthi ĩkĩrũgama thaa 1:30. Ndarĩ Kawangware kũgũthagũtha gwakwa. Haya, rũgamĩra o hau, nĩ tũgũcokereria, tũkwamba gũikĩria mũthikĩrĩria.